Aya, shwari kabisa, mambo iko chonjo. Huko thini wa tafarire yari kiratha. Good morning, good morning, good morning. Twegire itena rigeria kumenya maundu ma muturire uria marathie na mathiaga na mbere. Ukehe mwihoko ukamenya atiriri. Ungiona mundu we hari uguo gacumbiriri, ukamenya hari o haha thi hindi imwe. Nigetha agakuhe karugano gake ukamenya mundu ni makinya mariku atwarithagia uguo thini wa muturire. Nginya ugakorwo gikinya haria gikiro kiria we ungienda gukorwo uri. Haha ni tuheanaga mwihoko thini wa muturire nigetha ndugaikare uguo kiugaga atiriri. Hihi nyonaga ndungu wa mburu ekirite githuti haria kiega muno. Na une ni ndirenda na hatiri kindu ndina kio haha tha ici. Uguo kona ta muturire ugutindikite muno. Maundu mathiaga pole pole. Thabarĩ ya makinya 1000 ajagiriria na ikinya rimwe. Rucini ruru ri twina muthuri ndiuka ni mwanake. Muthuri ni muthuri. Muthuri niguo. Good morning sir. Good morning. Muthuri etagwo Zakari Chege. Zakari Chege. Zakari Chege. Mbogeitha ni haha bwana Chege. Na wiri andu kwanyu niku. Okay. Kamwira tuthiete na mbere. Thank you mwiroreri. Thank you bro ndu waku ni welcome kundu guku. Ni njitagwo Zakari Chege. Nyumite kule kwa kaburi itagwo ya Zuberi Real Estate. Na ithu twendagia horo migunda na tukwendia migunda. Twendagia migunda na tugateithia andu ku develop migunda yao. Makoro migunda otokugure maragure gaikara indo. Ndirage marehera kindu mwiso wa mweri. Na ni nyumite mwena ule wa Gatundu South. Okay. Kundu gwitagwo Muthiga, haria Muthiga Secondary. Kwa mutumia etagwo wa Mose. Na ndutagira wira mwena wa Thika na mwena wa Nairobi. Na ndina ikeno ni gukorwo ku muthenya umuthi. Thank you muno. Na ithuĩ tukenete muno ni gukorwo twi haha nigetha twaranirie tuhe andu aitu mwihoko. Hura thimu mwiroreri wa Kameme TV rucini ruru. Hura thimu kifungo mugwanja inya kifungo 2 1 2 5 kana 6 kana mugwanja kana kifungo mugwanja 3 5 mugwanja 8 8 mugwanja 6 3 bwana Chege haha ri ni gukorwo agitwerethera uria makoragwo magika uhoro wigie ko add value. Kwina tutinda haha tugikwira ugure broti ugure mugunda ugure handu wina tiri no thikoragwo tugikwira atiriri wakigura hari sawa mugunda waku ni wagiikara uguo he undu ungikorwo gikana guo nigetha ukorwo giteithika thiini wa muturire waku ukorwo ugithondeka king'otore haha na haria mami ni endete kunjira muno angikorwo ruwi runenehaga ni uria rukoragwo rwina to stream tuingi twa guitirira haria koguo ri ni wega muno mundu akamenya haria king'otore guthondekera kuma mwena uriku koguo tuhurire thimu namba icio ndakwira na no thie hari uguo page ni citu cia Facebook wandike message yaku Kameme TV Kenya ndungu mburu like page iyo wandike message yaku hau ni tugukorwo tugicithoma o uguo tugithie na mbere Kenya njiririe na gitwanjiririe Baranginyo kuria mwena wa Gatundu South wona wikirite thuti thaka muno mundu hari uguo mundu kuria uguo Afro TV nayo nigetha ukinye hagwikira thuti na ukinye gukorwo ukiruta wira wa githemba gikiri kwanyu mwanerirwo ate njuge mburu muturire ni thabari na he handu mundu othe akoragwo imite niguo na maita mengi tutunganagira tauni no he handu hangi tukoragwo tumbirwo witagwo nyumba ya mumbi na ni thuti na ndaciekera ndi mugima ndiretwo na thuti ndereirwo kuria muturire-ini wa kuria gicagi na ithu ni turetwo turetie ati muturire no uri ungienda na aria othe ungienda gukinya hatiri handu gutiri kindu gigukugiririria we ni ungigiririria na nicokagiria ciari yakwa ngatho muno ngacokeria mami na ngacokeria baba ndakiri ho ngatho muno tondu ithu ni tuonetio gutire wira tubatie gucagura na riu hau nginyite umuthi ndigwiciria mawira ni maingi muno ni ndutite mawira maingi muno ndutite wira wa gwaka nginya gakinya handu almost gutuika fundi koguo utatuikite fundi which means wari KYM twaria guciringi gara ria 50 kuma kiroko nginya hwaini ndutite wira kuruga mandathi ndutite wira wa house boy kuru ndandikitwo wira wako wari wa house boy wira wako wari ru wa kuhe ngui cia muthungu irio na guthondekera mahua na kuhe nyau na turkeys irio akijona ciariaga irio njega muno gwakinyire tondu no nginya ukorwo no wanjiririe thukuru ni uraki mundu akuona na akamenya mundu ucio ni mundu thiete thukuru ri wathie thukuru ri primary wathire ko ni primary ndathire thukuru itagwo Muthiga Primary School secondary ngithie thukuru itagwo Githaruru Secondary School wathomire na mugithoma inyuĩ ri kwanyu mũrĩretwo mũrĩ andũ aigana tũrĩ andũ ana mũrĩ andũ ana mugithoma ri experience yanyu ya mũtũrĩre yahanaga atĩa okay ndiarĩ hũthũ ona hanini no yarĩ njega tondu kindu kia mbere mũtũrĩre tũretwo twĩna ũhoro wa kwĩhoka Ngai na ũhoro wa thĩinĩ wa Ukristo ni koroga yakwa ya mbere ndikana ndekire koroga ya mbere ndi standard 6
koroga riu yedrika na wandarumirwo muno ndarumago muno ni mafundi to ndie na hinya muingi muno rimwe ngitwara koroga na hurubara ngangauka nayo mutaro ndagarubwo muno no nderetwo ndai baba gutire wira mutubatie kuremwo tubatie kwikira hinya na iko andu arĩa angĩ nĩ maruta wĩra ũcio ona ndu batie ukorwo ukiremwo ni wĩra ũcio ndarĩkia hau by the time nginye standard 7 wĩra wa kũrĩmia kũu nĩtwarĩmagia wĩra kũu mĩgũnda mũno kahũa tũgathiĩ kũrĩma kahũa tũgathiĩ gũtua kahũa no hakiri-inĩ ciakwa nĩndamenyaga mũthenya ũmwe maũndũ no makagĩra tondũ mami nĩ mũndũ waikaraga mũno agĩtũwe nĩkarĩnjaga na agatwĩra ũguo mũhana ũmũthĩ rũciũ rwanyu nĩ rũgacenjia uno no process ũtũikarire harĩa tarĩ kĩhurũko twaikara thĩinĩ wakĩo ngĩthiĩ standard 8 ngĩrĩkia standard 8 ngĩhetũka wega mũno tũtiahotire gũthiĩ twĩna my brother twekani standard 8 tũtiahotire rĩu gũthiĩ secondary ya boarding tũgĩthiĩ day school tũgĩthomera day school kũndũ nginya rĩmwe twaingatagwo tũgathiĩ tũkaruta wĩra tũkarĩmia ta mĩeri ĩrĩ tũkona mbeca nini ningĩ tũgathiĩ tũkarĩha thukuru no tũtiaiguagĩra tha nĩtwamenyaga thĩinĩ witũ mũndũ wothe mwĩhoki Ngai tũtwarereirwo kanitha-inĩ maũndũ no magoka magĩra tũtiamenyaga makagĩra atĩa no nĩtwamenya mũndũ wothe thĩinĩ wa Ngai maũndũ no nginya magĩre na nĩmokaga makagĩra ngĩrĩkia form 4 ndarĩkia form 4 ngĩthiĩ wĩra wa Isiri wa kwambia gwaka twanyitirwo guko nĩ anko witũ tũgĩthiĩ tũkĩruta tũrĩ andũ a moko twaruta wĩra wa moko ngĩruta kĩndũ almost mĩeri kenda ningĩ ndaima hau tũgĩthiĩ Gĩthũngũri twathiĩ Gĩthũngũri tũkĩambia wĩra wa kũruga mandathi tũrĩ na my brother kĩruga mandathi wĩa kĩrathimwo hanini agĩthiĩ akĩandĩkwo handũ gatuka-inĩ rĩu nĩ ndaima kũu nĩguo ndonire mũndũ wa wendi mwega na tũbeca tũnini tũrĩa mami acĩvĩte ngĩthiĩ college ndathi college ngĩthomera accounting ngĩthomera CPA ngĩginyana ndakinya handũ ngĩka CPA ningĩ ngĩamba ngĩkwama hanini ndakwama hanini ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria ningĩ wĩra wa kũruga mandathi wĩra wa mandathi ngwĩciria nĩ wanjemaga mũno tondũ harĩa Gĩthũngũri nona no ndarugĩte hau kabere ngĩruga ngĩnyitwo gũkũ nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno warugaga ngĩmũkora we nĩwe warugaga hĩndĩ ĩyo no waruga mandathi Thika andũ etagwo Biafra na hau na akĩnyandĩka tũkĩambia kũruga mandathi magĩthiĩ maongererekete ngamũteithia ni ndarĩ mũndũ wa moko wa gũkoroga tũrugagĩra handũ street-inĩ ngĩethaga mbeca ngĩcoka college ndangĩrĩkĩrĩria ũguo mũtũrĩre no njĩre mũndũ wothe maũndũ marĩa mothe ũragerera ti mũico waku na ti kuga gũtikagĩra reke ngũrie atĩrĩrĩ tondũ no harĩa rĩu ũkĩte rĩ nĩ wokire ũkĩanjĩrĩria biacara ya Zuberi ya gũkoragwo gĩka value addition thĩinĩ wa mũgũnda inspiration yaku kana kĩrĩa gĩatũmire wĩcirie reke nyanjĩrĩrie wĩra ũyũ rĩ inspiration yaku yarĩ kĩ inspiration yakwa yokire rĩrĩ nĩ ndaingĩrire wĩra wa real estate 2012 mwaka wa 2012 waingĩrire atĩa kũu na ngĩandĩkwo ndĩ marketer kambuni-inĩ ĩmwe ndandĩkwo ndĩ marketer ngĩũka upgrade ĩte tondũ ndarutaga wĩra na kĩo mũno ngĩũka ngĩtuĩka the best marketer no rĩu ngĩruta wĩra ũcio nĩ ndarĩ na passion ĩrĩa ya harĩa ya kwagĩria maũndũ ngĩũka thomete ngĩona ũrĩa ndaruta wĩra no nyende kũruta wĩra na njĩra ĩno no nyende kwambĩrĩria wĩra ndĩũrute na njĩra ĩno ngĩona he maũndũ rĩngĩ ũrĩa ndĩraruta matarekwo no ndĩraigua me thĩinĩ wakwa hau nĩ ndokire ngĩruta ndĩ marketer mĩaka mĩingĩ ngĩũka ngĩtuĩka manager kambuni-inĩ ĩyo ngĩcoka gĩkinya handũ ngĩona maũndũ marĩa me thĩinĩ wakwa matingĩrutĩkĩra wĩ kwene no toguo Ngai erire Musa athiĩ akahonokia ciana cia Isiraeli nĩgetha cithiĩ cikamwambarari cigatungatĩre Ngai kana cigagoce Ngai matingĩahotire kũgocera Ngai kũrĩa marĩ ũndũ ũguo ndokire rĩu ngĩ break harĩa ndarĩ ngĩũka ngĩona no tũkwambĩrĩria kambuni ya Zuberi rĩu twĩna mĩaka 3 nĩgetha wĩra witũ tũhote rĩu gũteithia andũ to kwĩgĩra mĩgũnda thutha wa kwĩgĩra mĩgũnda ĩno mĩgũnda ĩno ĩngĩgũteithia atĩa tondũ mbũrũ andũ nĩ magũraga mĩgũnda na mbeca nyingĩ mũno mĩgũnda ndiumaga mbeca nini na mbeca icio ciumaga kũndũ andũ mahangĩte na njĩra nene mũndũ ũngĩ nĩ athiaga kuoya rũni mũndũ ũngĩ nĩ athiaga nĩ savings ciake akagũra mũgũnda rĩu twende kũhingũra andũ maitũ tũke tũkĩhingũra andũ maitũ tũmerete rĩrĩ mũgũnda wagũra na mbeca ici no gwĩkĩre ũndũ na mũgũnda no ambie gũkũrehera mbeca kahinda kaigana ona bata to kũgũra mũgũnda tondũ no ũthiĩ ũgũre ngari na ndũĩ gũtwarithia ngari ũkĩwĩige ngari parking ngari ĩyo no ngĩthiĩ ũkĩraga andũ wĩna ngari na kũu barai ũkũhũta wĩna ngari ĩyo nĩ ũkũhingĩrwo nyũmba wĩna ngari ĩyo ona ciana cikũigatwo thukuru ũrĩ ona ngari ĩyo no wĩ investor no oe ngari ĩyo ona yaku
unengere mundu ungi ndurabatara gutwarithia mundu ungi athi amekithie biacara athi ringi akuwe taxi no hwaini ni urareherwo gi urareherwo mbeca na logbook ye nyumba riu logbook ni title deed ithu twakwe mugunda kindu kia mbere twakwe title deed twakuhe title mugunda ucio waku wi reke utige guikara idle tukambia ku develop na ku develop turareka kindu gitagwo agri business tukahanda indo twina indo cia short term na twina indo cia long term twahanda indo ici tugaciethera market ketwanjiriria haha kwendia migunda nigetha mundu amenye atiriri kamwira tukinyite value addition ndo no nginya ndugia value kindu tari nakio niguo migunda iria kuria mukoragwo mwina migunda ri niku nigetha mundu amenye ni hahihi angiuka akore handu mugunda wake ungiko value addition migunda yanyu iko twina migunda kundu kwingi muno na tugura migunda ni undu wa itumi fulani tugura mugunda ni undu wa kindu kimwe mugunda ucio hari uri undu wa keri mugunda ucio korwo wina no wiki kiondu to kugura mugunda githaka tondu wina raithi undu ucio ngi ni ati mugunda uyu haria tugakunera ni ugakorwo wongereire mbeca twina migunda mwena wa Masinga mwena wa Masinga imwe na Machakos na nigukwira niki gitume tuthi Masinga mugunda wa Masinga taru ni turagethire njugu na ni turagethire mababai na ni turagethire maembe kundu kuu na kundu kuu kwina mai na kundu kuu ni kundu kumwe kurakura na rate ya iguru muno twina migunda ingi twina mwena wa Maragwa nako ni turahanda mikorofia na ni turahanda passion fruit twina migunda ingi twina mwena wa Embu na twina migunda ingi twina mwena wa Nyandarua na ringi ona mundu ni uka tukamutwara mugunda witu agathie akona mugunda ucio ade mugunda ucio hatikuo desirate no agena mugunda kundu kuu no tukamuhingura maitho tukamwira atiriri mbeca icio cikie mugunda-ini uyu na umuico wa mweri ta for example twina package ithatu turarekereria na tugacirekereria cia mwaka uyu mweri 23 twina mucemanio munene muno tugakorwo naguo haha Ruiru mukao witagwo Rainbow mweri 23 ni tuhariirie breakfast nene muno ya guthomithia andu maundu maya na kumahe indo iria twina cio cia mwaka uyu mugunda ucio twaingira thiini wa gwithuwe we ni wehera tutigugwitia mbeca ingi twina mugunda turendia ngirigana rimwe rĩa 50 iyo tumitaga bronze kana blows waingira na ngirigana rimwe rĩa 50 ukariha ciringi ngirigana rimwe tu ithu tukaingira na expert aitu ku agriculture tuingira tukambia ku develop mugunda waku wariha wabuku na ngirigana rimwe kana wariha cash by mweri wa eri ufatie uko ukirisive interest income yaku then wa fegi tumita passive income ndurabatara gukorwo wiho athiwe nigetha urute wira ndurabatara kure fertilizer ndurabatara ukagwitiriria mai ucio ni wira witu ukambia ku receive na taru waingira thiini wa stage ya better metabolism waingira thiini wayo by mwaka wariha ngirigana rĩa 50 proti yaku iri kurehagira income ya ngiri 50 o mwaka Bruno githige mbeca ciaku ngirigana rĩa 50 fegi utiri mbeca ta icio ngiona urigana taito winayo na mwaka no wakureha tugathi contract na contract ya miaka igana ya miaka iri twathi ya miaka iri uguo ni kuwa by mwaka wake ro akorwo wina ngirigana rimwe na protein yaku uguo ni kuwa to ngiri ni una contract mwaka wa gatatu tondu contract ni renewable by mwaka wa gatatu mbeca iria wagurire nacio ni wacokia ni ukorwo icokete ukorwo coketie mbeca ciaku na ni watigwo na protein yaku na by the time woe protein yaku igakorwo in a better position mundu amnegera ciringi ngirigana rimwe rĩa 50 ni tamba unjire broti icio ciku icio ngirigana rimwe rĩa 50 oi si haha matu kundu kwega muno kundu kwina mai icio ona ni twambite ni turacihinguri last week na no turatora andu guthii kuona twenda nginya andu mathii mone matari marambia gwika atia wa maitho ti wa ruthiumi matari marambia gwikia mbeca ciao tondu ruingi ni matete mbeca ciao kundu kwingi muno kuguragira utonete kugura kindu gitari na title na muno makiria gutwara mbeca ciaku utambite nginya kumenya tiriri watwara mbeca ciaku mwena uriku icio si mwena wa matu icio ingi si mwena wa Masinga tha izo no gutigarite maembe kundu tutigaretie protein ni stigarete ku ukariha ngirigana rĩa 50 wariha ngirigana rĩa 50 mukaingira thiini wa kandarathi thiini wa contract ino na mundu muguru na muguri waku o mwaka ikanjiriria gukone ciringi 50 protein yaku riria murahanda tuna indo nyingi muno turahanda ukwirita hau kabere twina indo cia short term na twina indo cia long term riu twina indo ni turahanda passion fruit na undu mwe tureka
Bruno gwetekana na bũrũri ũyũ witũ okorwo he kĩndũ twĩ shortage nakĩo nĩ irio. Na one of the big four agenda cia president nĩ food security. Kũhota kwĩhũnia na kũhota kũhũnia rĩngĩ ona kũruta wĩra mabũrũri ma nanja. Na ici the big four agenda president akĩrehe he ũndũ andũ matamenyire. These are business opportunities si thĩinĩ wacio. Na president tu ũreka maũndũ maya. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũreka maũndũ maya like Kenyans. Gwaka nyũmba tarũ ĩno ya horo ya housing president tu ũgũikara nyũmba icio ithuĩ nĩ ithuĩ. Na ithuĩ nĩkĩo tũingĩrĩte Zuberi real estate. Tũgagũteithia atĩrĩrĩ. To nginya ume office ũthiĩ ũkahande. To nginya ume office ũthiĩ waitĩrĩria indo ciaku fertilizer. We are doing it for you. Tũrathondeka platform. Tũgoka tũkanyitana tũrĩ andũ aingĩ nĩgetha tũhote kwĩyambararia kĩmũtũrĩre na tũhote ku make sure atĩ kĩndũ kĩrĩa tũranyita nĩ kĩrathiĩ kĩongererũkĩte. Kuo tũhandaga indo nyingĩ, twĩna mĩthemba mĩingĩ na twĩna andũ moĩ ũhoro wa indo icio. Expert o mĩmera arĩa tũrathiania nao twekĩra product citũ nginya thabarĩ ya mũico. Indo long term nĩ ta irĩkũ? Long term ta mĩkorobia. Tũrahanda mĩkorobia. Okay, rĩu kĩrĩa gĩtũmanjũria ũhoro wa long term nĩ ta rĩrĩ. Rĩu no ũhoro wa mĩkorobia. Mĩkorobia ndũkũhanda ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩeri ĩrĩ ũkorwo kĩrĩa matunda. Nĩ kũrĩanga kahinda. Koguo andũ arĩa mwĩna kandarathi nao na kĩrĩa ya long term rĩ mũthiaga contract ya igana atĩa? Tuthiaga atĩrĩrĩ, tarĩu ya mĩkorobia tuthiaga kuma contract ya mĩaka 3. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Mũkorobia ndũgũkũra atĩ tũrĩa tũkũhanda mboga kana tũrĩa tũgũthiĩ tũhande passion tũkũmĩgetha na mĩeri 6. Mĩkorobia ĩmachuaga within mĩaka 2. Ũguo mwaka wa kerĩ na mĩeri 3 nĩ tũgũkorwo twambĩtie kũgetha mĩkorobia. Rĩu no yũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma tũhande mĩkorobia ĩno yani na mĩaka 2? Ngĩngwĩra gĩtũmi nĩkĩ. Mũkorobia watua gũciara ndũciaraga ta ndunda. Na ndũciaraga ta rĩrĩ ta ndunda ĩno ĩtagwo turi tomato. Mũkorobia nĩ ũgweterera. No ũrĩa weterera maciaro maguo watua gũciara ũgaciara rĩngĩ mĩkorobia kuma 5,000. Weterera gũkũ gwaku weterera nĩ ũkahota kũrĩhĩka kana nĩ wakorwo wĩna income nene. Na mũkorobia tarĩu twambia kũgetha tũtigethaga rĩmwe atĩ tũgatiga. Ũguo ũkorwo kĩndũ continuous. Na market ya mũkorobia tarĩu mĩkorobia tũrahanda mĩkorobia ĩtagwo hass. Andũ mamĩtaga hass gũkũ. No ĩtagwo hass. Tũhanda mĩkorobia ĩyo mĩkorobia ĩyo ĩrĩagwo mũkorobia na mbegũ ĩkahũthĩrwo. Na twĩna market nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ na twĩna market nene mũno na nja. Ona tũtingĩhota kũhonia market ĩrĩa ĩ nanja. Na nja kũ? Na nja rĩu mabũrũri ma nanja. Marĩkũ? Nĩtũrame import thĩinĩ UK twĩna market kũu. Twĩna market ĩngĩ Singapore na twĩna kũndũ kũngĩ tũrathiĩ tũhingũrĩte market ciaku. Kũrĩa tũrathiĩ tũkĩmĩneanaga. Ngaiga atĩrĩrĩ, no rĩu wĩ mũrĩmi ndũgweterera kahinda kau gothe. Kuma mweri wa 6 ithuĩ nĩ tũrambia gũkũrĩha mbeca ciaku. We ndũgweterera atĩ nginya mũkorobia ũkaruta kĩro na ũrute mĩkorobia atĩ nĩguo geka atĩ. We ũrambia kũrĩa baida ya kuma mweri wa 6. Ithuĩ nĩ tũreterera tũtirĩ na thĩna. As long as nĩ twandĩkanĩra kandarathi na twaihũria. Haya. Ndũgweterera. Ndĩrenda tuwe thimũ cigana na nĩgetha tũigue ciũria iria mwĩroreria nacio. Tũhũrĩre thimũ namba nĩ 07 kana 6 kana 7 kana 07 nĩ mwahanda mĩkorobia. Nĩ twakinya gatagatĩ thutha wa mwaka ũmwe rĩ niĩ nĩ ndaigua ũhoro ũyũ ngwĩciria ndĩrenda gwaka nyũmba haha rĩu twĩke atĩa rĩu. Waginya handũ ririkana mũgũnda nĩ waku. Ithuĩ nĩ gũtũkomborithia mũgũnda nĩ waku. Wagwenderia rĩu ta gũtũkomborithia watũkomborithia. Hena kandarathi gatũcainire. Wa mbere watũrekereria mũgũnda waku nĩ tũthire twekĩra kĩ mbegũ citũ kũu twarehe expert na andũ othe nĩ tũramarĩha. Na rĩu nĩ twambĩrĩria project iyo. Ikinya gatagatĩ rĩu mweri wa 6 uge werenda mũgũnda waku ũrenda gwaka hau. Kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka kũringana na kandarathi ũrĩa twandĩkanĩire. Wa mbere ndũkũrĩhwo interest. Tondũ ndũnageterera kahinda kamatue. Tũtineterera. Ũguo na mũkorobia ndũneka atĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ atĩ nĩ tũgũkũne mũgũnda waku. Kĩrĩa ũgwĩka no wa cost kanini tũgũtinia. Tondũ menye rĩu nĩ wa bridge contract ya twakĩrĩkanĩire. Rĩu tũgũbocwo kũmunya mĩkorobia ĩyo gatũkĩmĩteme mbito. Tondũ ndĩrakinyanĩra. Ũguo nĩkĩo twenda tũkaingĩra contract ũguo. Na ĩkorwo wĩna kĩoneki ya gwaka kũndũ kũu tũrahanda mĩkorobia nĩ tũtengaga sehemu.
andu tacio tondu mundu uyu kaigerekenie njake kundu guku nituko tuigite sehemu kando ati we ukorwe na kioneki kiu to nginya wingire project ini iyo ukurie mikorofia hena mwena ucio tuigite aside ati we ni weka ati ni ukugura plot yaku mwena ucio wabici cianyu cieko offices those that twi Thika twi haria Thika for itagwo Komeni Kurung'a Road twi building itagwo Grace House tukoragwo third floor room number 7 third floor room number 7 room number 7 thini wa Facebook muri kuo kana Facebook watu wetha Zubeli Real Estate no gutuona internet kiria website Zubeli no gutuona no gutuona ona thini website ni ito ya Zubeli kiugo gyaku kia muthia kana comment yaku ya muthia uhoro wigie ko add value migunda-ini itu tondu no wari uhoro muno wa big four agenda na big four agenda uria ihana ri ni ironekana muno uria ko add value kana kuongerera value ya migunda itu tondu tungiciria uhoro wa kiwa manyumba iyo no ko add value uhoro wigie nyumba-ini uhoro wa ngirigaca tiga kindu ta health hihi ta konaini no ndu ucio ri comment yaku ya muthia ukiheana uhoro wa ko add value thini wa migunda itu nduraigua no njere mwiroreri witu tiriri ati no nginya twicirie na njira ina miaramano ta investors thini wa Kenya na investor te ndwara makoragwo mena mbeca nyingi ni ciringio yaku urona iyo niwe gutuaga investor na nduraigua na ati uhoro wa kugura kindu kana kugura mugunda waikara wi idle mugunda ucio no nduraguteithia mugunda ucio no urutithie wira kugera kuri ithu Zuberi tuhote gukurimira mugunda ucio tuhote kuoya mugunda ucio tukuhe document twakwenderia mugunda witu na o muico wa mweri wakoragwo wena income mugunda ucio urakurehera kana plot iyo urakurehera to turoka tukanyitana turi othe twanyitana we wagura plot yaku we wagura plot wengi ucio ngi tukanyitithania tukautua mugunda omwe twautua mugunda omwe tukawekira undu munene twekira undu munene muico wa mweri kana after kaida kana twarekanira mugunda ucio akoni urakurehera kindu uguo twina chance iyo na twina platform iyo turaheana ndukahingiririo uka o invest na ithui ndukagure mugunda tu gura mugunda uguguteithia na ugateithio na ciana ciaku asante sana ndio wakoroka twaranirie ndio wagutuhigia Zubeli Real Estate nio marakuhe kanya kau kana kamweke kau ga gukorwo ukiongerera value ya mugunda waku